yes, rwimbo muno rwa Bishop Pipingure rugatwambiriria tabarira ya kigoco na njira njega muno makiria kwero atia muthikiria Kameme Kayo ka muigi ngakihoka wiki yaku ni koretwo njega ona weekend yaku ni yambiririo wega. Karibu sana ukure guothe watuthikiria Kenya na kuraya na Kenya. Karibu sana. Njitagwo Mr. P kana Paul producer na nituka nigetha tugoshe na ndiro waika na niĩ njitagwo Muthoni Murathime. Hey, yeah. What's up? Nima good vibes. Thĩinĩ wa Jesu. Ona nginya Bishop ni amakarigo tiriri. Kwani kunaendaje? Hiyo gotire kuboeka. Kuonoka ti kuboeka. No ndĩreciria nĩkĩ Bishop ĩno yetagwo February. By the way, wiki ĩno ĩngĩ no gũkorwo. Asante sana, good to see you. See you too. Ndaka nĩ gũkorwo ndamenya ũgwatinda kũrĩa ũguo Kirinyaga. Kũrĩa Kutus. Yes. Tukĩhingũra kambuni ya Kabagara. Yes. Na andũ nĩmeyumĩria. Niguo. Na andũ a Kirinyaga na Kagio nĩmendete Kameme na Ngai amarathime mũno. Ĩmwe na mũndũ gwĩtwo Baby Top na Chef Kathemba. Oh yes. Yes. No aranĩria ithuĩ kũgera 20014. Na twĩ gũkũ live mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Rĩu ũmũthĩ tumerete nĩ mũndũ aingĩre hau live o like no share na andũ erĩ kana atatũ tũrathimwo hamwe na ũmũthĩ kĩengwĩre nginya timu ya Kigoco uti mũndũ wĩna heels koguo ũmũthĩ tũrarũga ũmũthĩ rĩ nĩ kũgoca aya Bonia na heels. Bonia na sandals. Ndake na hira tu aruta soka kana. Kuko menya waigua rugari ukaiga thi. Asante sana Bishop Pipingure. Yes. Karibu sana. Kure Githurai 45 kuhana ate. Githurai 45 ni kwega. Na tugacokeria ngatho. Oh yes. Na no nyire kwiria muthikiriria wa Kameme Kayo ka muigi. Na ndimwire njitagwo Bishop Pipingure na kanitha witu witagwo Hope of Life Family Church. Yes. No koragwo Githurai 45. Na hena muthu witagwo Ithawathi Fora akuria heni Ngai amarathime othe na andu aria othe umuthi ndatinda ndu makinjira ni tuguthikiriria Kigoco ni tuguthikiriria nyuma kundu gwitagwo Kianduma Nyanduma ndume kunjiraga hwaini twi Kigoco-ini Ngai arathime andu a Nyanduma ti Kianduma Nyanduma Ngai amarathime othe amen na andu akuria Githurai 45 andu a kanitha gwitu andu a nduthi andu a thoko aria mahingurite mikawa thaa ici makaniriria Kameme Kayo ka muigi Ngai amurathime no tukuo muthi kwira mundu kwina kirathimo giaku amen. Yes. Na tuthingiriganirwo gucokeria riri andu akuria JCM ngatho cia mwanya muthenya wa Friday ni matunyitire ogeni na njira njega muno na we yumiririe Ngai akurathime muno na soon and very soon turathondeka kesha ngikuria Githurai 45 Hope of Life. Karibuni sana na nitukumera riri eo date ndigugeterwo muno na andu a Githurai ndu ni mendete Kameme Kayo ka muigi na makenda Kigoco gia Kameme na magakwenda Paulo andu a Githurai ni mendete Paulo producer. Wow. Aiko heno ndu toi Paulo na matiugaga mwende nuke mata ni maugaga kionanagia riu ni mekuonania kwanza Hope of Life ningumatongoria tondu ni nie mwaririria wao. Haya. Ningumatongoria ndimwe na nie wendo wa andu a Githurai 45 rukire kiama kia ni horo wa mso tondu muthi iguru muno nake vibes Siretwa vibes ejo andu anyita ni uro tukena muthoni wa no wega ni ate hau thutha ni aiga Jesus riu hono tura connect fatani akwete Jesus ni tukamenya ni vibes kai tindui ma vibes icio ni gutie kuboeka ndio wa Jesus kai Bishop to ithi tabiriria gasha tukoyo wa muthi umuthi muthikiriria guku no gikeno na tugacokeria ngatho tondu gikeno ni kiaga ni guthondeka ngoro ya mundu and we thank God rukura tuhoe
tuneane keceno na kigoco giki moko-ini ma Mwathani na muthikiriria wothe wa kameme kau ka muingi na aria othe mekuigua nigetha Ngai amarathime. Rekei tuhoe twi hamwe ithuothe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa wendo waku, utwendete na wendo wa mwanya ugatuiguirira tha. Ni kugite na maundu maingi muno, mitino na maundu maingi muno magekika, no Ngai witu ni utumenyereire. Ona ni kugite na maundu maingi ma mbara nyingi, thu ciekuo iturigiceirie, mirimu ikuo, huhukanio nyingi, icambanio cigoka, no Ngai witu ni uturugamitie wega no gatumenyerera, ugatuiguira tha tondu we niwe Murungu wi hinya wothe. Ni twagucokeria ngatho utuko wa umuthi ni tondu wa gutwitikiria tuke haha ringi tuguthathaie tukuirire nyimbo cia gukugoca na Ngai witu twakuhoya wona twaina nyimbo ici na witikire kurathimana, itikira gwika wega, itikira kwambararia andu aku ritwi-ini ria Jesu. Ni ndakeiga muthikiriria wa kameme kau ka muingi guoko-ini gwaku tukiambiriria wambaniriria hamwe na ithui, na ni ndahoya Roho Mutheru wa Ngai oke atuihure aria mekuhunjia. Mwathani ndahoya Ngai witu wikuruke nigetha ututungatire utuko wa umuthi ritwi-ini ria Jesu. Aria othe mekuina nyimbo Ngai witu guku bururi-ini wa Kenya tugithikiririo Mwathani turathime twi hamwe. Ngai witu ona aria mena nja na kuria nja Mwathani mabururi mangi turathime twi hamwe. Mwathani witu ni twagucokeria ngatho twagutia ni tondu we wi mwega, ni tondu kigoco kiinagwo mirango ikahinguka. Mwathani ndahoya utuko wa muthi mirango tuhingukire ni tondu kigoco kigocagwo. Mwathani ugaikuruka, ndahoya tuikurukire uturathime anake na iritu Ngai witu na athuri na atumia ona ciana cia ngenge turathime twi hamwe ritwi-ini ria Jesu. Ni ndagucokeria ngatho ndagutia tondu ni njui ni guturathima ritwi-ini ria Ithe witu ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, ore wendete we ni wikagwo guku thi o turiko ku iguru. Tuhe umuthi irio citu gutuigana, no tuhere mehia maitu tuthi tuhagira matuhagia andu gatore magiro-ini, no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini ndu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Maria kamuenda kanjota ore ore.
Uliveruka juu ya maimega matare moitire Oibili na igithima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili na igithima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Inua Oikia birisiba Ondone kwa dike Tene wukagea Tuna nyumba ya Daudi Bili na igithima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili na igithima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Wapi shangwe na vigelegele kwa Magaconoka akĩmeithia Eni na kweli mũndũ tũindoĩ Na tũindoĩ ti wega Na tũire itoĩ na ndioĩ Na ndiamenyaga atĩ ndiroĩ Geringa gatwarwo Eni na kweli mũndũ tũindoĩ Na tũindoĩ ti wega Na tũire itoĩ na ndioĩ Na ndiamenyaga atĩ ndioĩ Na kweli mũndũ Kuroka ya thina Kariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia Rũgendo rwakwa nyume thĩ Oi na kweli mũndũ tũindoĩ Na tũindoĩ ti wega Na tũire itoĩ na ndioĩ Na ndiamenyaga atĩ ndioĩ Satan endaga kuregarega Nĩguo kĩhinga gatwarwo Eni na kweli mũndũ tũindoĩ Na tũindoĩ ti wega Na tũire itoĩ na ndioĩ Na ndiamenyaga atĩ ndioĩ Eni na kweli mũndũ tũindoĩ Na tũindoĩ ti wega Na
Nakoire itoe na ndio indioe na ndio menyaga tendioe. Zaitani na katoto yake Parasonoka kimelia na kweli modo kuidoe na doidoe diwega na tuyedoe na tiaidioe na tiamenyaga tidioe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe kwake Yesu. Haya, twende. Alili
ririkanirwo na mũthenya ũmwe ngĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki ĩni nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie ĩni nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie wapisha kwenda vigelegele aiya Hallelujah. Mira, dekore Ngai wekaga maũndũ ĩndĩ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Aiya,
kwa Yesu. Haya. Ehera koinera Ngai. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Angĩkĩrĩria rĩmwe Mombasa. Ikũrũkia Yesu. Ate kũrĩ ithuĩ tumĩte. Sikia. Haya. Ehari ithuĩ tumĩte, ehona ithuĩ tũrĩ, ehona kũrĩa tũgũthiĩ, etũrĩa Ngai tũtũire ho. Ehari ithuĩ tumĩte, ehona ithuĩ tũrĩ, ona kũrĩa tũgũthiĩ, etũrĩa Ngai tũtũire ho nĩ mahoya. Unenehio. Eritanĩrire kĩhathi tũtingĩgĩa arĩa memwena witũ. Ithuĩ tũtokoragio nĩ itu nĩ itugĩ. Ehari ithuĩ tumĩte, ehona ithuĩ tũrĩ, ona kũrĩa tũgũthiĩ, itũrĩa Ngai tũtũire ho. Ehari ithuĩ tumĩte, ona ithuĩ tũrĩ, ona kũrĩa tũgũthiĩ, itũrĩa Ngai tũtũire ho nĩ mahoya. Tũgũthaitha Ngai witũ. Athuri twĩyumĩrie, atumia mwĩyumĩrie, airĩtu na anake, itũrĩa Ngai tũtũire ho. Ehari ithuĩ tumĩte, ona ithuĩ tũrĩ, ona kũrĩa tũgũthiĩ, itũrĩa Ngai tũtũire ho. Ehari ithuĩ tumĩte, ona ithuĩ tũrĩ, ona kũrĩa tũgũthiĩ, itũrĩa Ngai tũtũire ho. Haha ndĩinagĩra Ngai wakwa, haha ndĩinagĩra Ngai wakwa, ehe mũtũrĩra Ngai wakwa, ehe matukũ makwa mothe. Haleluya. Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, Ngai wakwa nĩ mũigua-tha, etagwo kuga na gwĩka, etagwo kuga na gwĩka. Haleluya, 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 haleluya. Luka, Luka. Haleluya. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ wa ciama.
Atuko makwa Etagwo kuga na gwika Etagwo kuga na gwika Ngai Etagwo kuga na gwika Atuko makwa mothe Nake Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia akarathima mundu uria amũrĩire ũndũ mandoa Yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire nake mandoa Yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire Twende Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia akarathima mundu uria amũrĩire nake mandoa Yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire nake mũtumia wa manonire mugeni na ndamenyaga nĩ mũraika Mwathani Ngai akĩmwĩra nĩkũgĩa mwana Mũnathiri wa Jehova nake Ngai akĩmwĩra nĩkũgĩa mwana mũnathiri wa Jehova Oyo Nikorwo ndakena no ngeni nĩ ũndĩ Mwathani korwo ndera no ndĩreire gũtũũra gwakwa gũkua gwakwa ndeumithia Ngai nakuo gũtũũra gwakwa gũkua gwakwa ndeumithia Ngai Oyo Samusoni arĩ njamba yathurĩirwo Ngai Tigana kwendwo kuma rĩrĩa aciarirwo Ũina nĩendirio nĩnderira gĩkũrwo maitho nake agĩkua nake na nĩendirio nĩnderira gĩkũrwo maitho nake agĩkua Nĩrĩ nene rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrĩ nene rĩtwa rĩa Jehova Ngai aha nĩrĩ nene ikaga manene nĩrĩ ũhoti rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩtwa rĩa Jehova Ngai aha nĩrĩ nene rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩkaga manene Kĩhoti na nĩingagia ciĩranĩro yaeranire ndonaga kĩrĩma kana nduma ya kũmũgiria gĩũka kũikia ihinda rĩakinya Ngai na gatũma maũndũ magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩakũrathime ihinda rĩakinya Ngai na gatũma maũndũ magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩakũrathime Oyo Utakere Ndĩkĩte mũno kinya gatuo marĩtwa endo itũra rĩanyu ĩrĩa Ngai akũhete ndona makũhenda na agakuhe ihinda rĩakinya Ngai na gatũma maũndũ magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩakũrathime ihinda rĩakinya Ngai na gatũma maũndũ magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria gĩakũrathime wapi kilili haya
asante sana mitambo-ini ya kameme kayo kamwe ingĩ na ngatho cia mwanya gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Naguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ na ngakũmenyithia twĩ live thĩinĩ wa Facebook Kameme FM official fan page. Ingĩra kũu wĩrorere, like, share na Ngai nĩagũkũrathima mũno. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo John Chege John Vijika Ogala, asante sana. Merikibe ona nĩ ndakuona na ngũmenyithia atĩ we fan wa mũthako wa golf wĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩrũrũngano kĩa magegania gĩa gĩcunjĩ gĩa kana kĩa Magical Kenya Ladies Open. Maya nĩ mathako marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Boabab kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ PGA thĩinĩ wa Vipingo Ridge kaunti-inĩ ya Kilifi. Na mathako maya nĩ marathiĩ na mbere o nginyagia tarĩki 11 mweri wa February, na nĩ gũkorwo na athaki kana kwĩna athaki 108 kuma thĩ yothe, na oho athaki aya 108 atano nĩ athaki kuma Kenya na nĩ meharĩrĩirie wega, na oho no hote kwĩrorera mĩthako ĩno yothe kũhĩtũkĩra Media Max arĩa marakorwo magĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe. Gũra tigiti waku thĩinĩ wa www.magicalkenyaladiesopen.com na ũgĩe na mweke wa gũkenera mĩthako ĩno ya golf. Ndũgate mweke ũcio. We nawe ũrenda rũgambi kana sikiza tune, tũmande mwa X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo, na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma kwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũmande mwa X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo ona kĩ. Wĩgwatĩre rũgambi. Sikiza bass. Regi muno mũndũ gwĩtũga Sherwai Plus Models, asante sana. Vika Roda ananiambia uko chonjo kabisa, asante ndio gũthikĩrĩria kĩgoco. Cheke Jesse kuma kũrĩa Silver Miss Garage, asante sana. Na ngũmenyithie mbĩtĩka cia EPL no irathiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Ũrabatara kũdownload app ya mwanya mũno ya K24 Plus app ĩgira thĩinĩ wa Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Download app ĩno ya mwanya ya K24 Plus ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mbĩtĩka cia EPL. Shiro Kubwa Seeds, asante sana. Lilian Saki kuma kule Saki Electricals, asante sana. Joan Shikegoa, Mama Taraji, asante. Rumisia Bedina itiagiriria na vereme. Rumisia Bedina itiagiriria na vereme. Na idhui gutherema. Idhui gutherema no tu gutherema. Na idhui gutherema. Idhui gutherema no tu gutherema. Na joi Rumisia Bedina itiagiriria na vereme. Rumisia Bedina itiagiriria na vereme. Na idhui gutherema. Idhui gutherema no tu gutherema. Twaiga gutherema. Idhui gutherema no tu gutherema. Nĩguo twaiga. Kũhingĩrwo njĩra gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Kũhingĩrwo njĩra gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Kũnyũrũrio mũno gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Kũnyũrũrio mũno gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Twaiga gũtherema. Gũtigũtherema no tũgũtherema. Twaiga gũtherema. Gũtigũtherema no tũgũtherema.
Rumbisia Bedina itiagirire na thereme. Rumbisia Bedina itiagirire na thereme. Azoi rumbisia Bedina itiagirire na thereme. Rumbisia Bedina itiagirire na thereme. Oiga gutherema. Gutherema no gutherema. Gutherema. Oiga gutherema no gutherema. Kuingirwo njĩra gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Kuingirwo njĩra gũtikũgiria ithuĩ tũthereme. Twaiga gũtherema. Gũtherema no gũtherema. Gũtherema. Gũtherema no gũtherema. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayuka maingĩ na kumenyithia ati K24 na Kameme TV nĩ kuo mũciĩ wa ibindi njega mũno cia gũgũcanja mũno na gũkũhĩria tabarĩra nacio ndũngĩtigithia. Na rĩu no wamũkĩra Kameme TV na K24 TV thĩinĩ wa Pango TV, StarTimes na DSTV. Na ũrabatara gwĩka no gũscan TV yaku tune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni yaku wendete ya K24 na Kameme TV. Na o ceceni ici cierĩ no ciamũkĩra thĩinĩ wa internet kũhetũkĩra live streaming. Usiwachwe nyuma, scan TV yaku tune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni wendete ya K24 na Kameme TV. Na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. Gĩtawa Dread, asante sana. Ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014, asante sana. Mũndũ wĩtwo Mustafa wa Garariga nĩ ndakiona. Mũndũ wĩtwo Store Paul Kadebi, asante sana. Erija Mukudi, aya nĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Elija Mukudi ndakuona o rĩngĩ. Kwagĩrĩra Yotugina na ikinyĩrĩire nĩgũnjũkĩre ndĩmũgoce ngũina mũthika itakaina rũciũ athĩrĩrie wega nĩguona rĩa matoĩ mamenye ũtuginatha ũtuginatha Ngai na ditoro utiri gotio no mwenyonaga na gwake netira gogatene niguo njukire ndimugose kuino muthika itakaina rucio niguo naria matohe mamenye Utuginatha ciake nĩ nyingĩ utuginatha kuino muthika itakaina rucio athĩrĩrie wega wa mũnyũmbi nĩguona rĩa matohe mamenye Utuginatha ciake nĩ nyingĩ niguo Ngai Utuginatha ciake nĩ nyingĩ
Gatogi Msafi, asante sana. Kenny Wadas, asante. Modogo to Prince wa Pango, asante sana. Precious Minor Makore Mukoroine, Kariera well represented, asante. Elizabeth Kepui Makore mwana wa England, asante sana. Mpapa wa HTN, thank you so much. Anera manatwirore la Korea live then wa Kameme FM official fan page. Asante sana Modogo to Samuel Kigamba mwene garari gane dakuana wa Keiro wa Murera, asante. Shirwaur Market ona wene dakuana Modogo to Esther Dadhi Rastagal, asante. John Shike wa Kumakore Kata ya Veka, asante sana. MC wa Mutingo yona wene dakuana wale amokorino rajira no kugosha, asante sana. Watu wa kule Nyeri 92.3. Twende. Haya. Hadi wa Nyuki 92.3. Watu wa Mombasa kule Lamu. Twende 97.6. Etima. Hadi wa Korea Naikuru. Naivasha 99.3.
wakinyirwo nĩ kĩgoco gĩa kameme kayo ka mũingĩ andũ a kũrĩa Mũrang'a andũ a Kiambu ikinya andũ a kũrĩa Gĩthũrai watu wa Kayole tuone haya andũ a kũrĩa Njiro mĩtambo nĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai ũtukũ wa kwambararia Ngai haya atete mwathani wa digital haya 1 2 3 4 Jesus Sundu Waka Hoye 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 Kayo ka mwingi kameme FM Hoye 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 Kayo ka mwingi kameme FM Hoye hoye Kayo ka mwingi kameme FM Waka Magical Kenya Ladies Open is here. Kuanzia Februari 8 hadi Februari 11, fuatilia yote ana kwa ana on K24 TV na pia utapata updates on Msenangu FM pamoja pia na Radio Milele. I think that was a good one, Jamie. Kama wewe ni mtu wa live, yani lazima you experience it and shake hands with the participants, basi tembelea tovuti www.magicalkenyaladies.open.com na ujinunulie tiketi kuanzia 500 bob. MediaMax, partner wako wa Premium Sports. Alright, mitabwini ya kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Nigetu Mr. P kana Paul producer. Na nigetu Muthoni wa Wanja kana Muthoni Mũrathime. Gũkũ mũthĩ kũrĩ mathandĩ. Ũmũthĩ gũkũ nĩ mwaki. Yes. Tandorera kũu kwa Kameme FM official orona unao. Itana guthomera kugwa Kameme FM official ri. Yes. Nĩ wageithio. No. Nĩ atongoria me haha. Atongoria. Vijika ugal nĩ akugeithia. Kuma kũrĩa Naikuru. John Shege John the coffee agronomist nĩ akugeithia. Mutaramu wa kahũa. Nĩ wageithio nĩ Shege Silver Miss kuma kũrĩa nĩ Ruiru bypass. Silver Mist Garage. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo ekucio ũngĩ karenda kũra. Nĩ wageithio nĩ Wambui wa Ndirangu. Wambui kana Wambui? Wambui wa Ndirangu. Ndageithĩka Wambui wa Ndirangu. Acio nĩ atongoria me handũ nĩ makugeithia. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Wathĩka. Kimani? Ndageithĩka mũno Kimani. Nĩ kũrĩa gwa Kameme FM official nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Henry Ndirangu. Stefano wa Elbago nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Steven Mũreithi. Caro Favored nĩ ndona Dan Kurix kuma Kange Maiyego. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mustafa wa Ngarariga. Nĩ ndona Kinywa wa Kiboda kũiga Kĩrĩnyaga me Kagio no Kĩgoco wa Mũindũri nĩ ndakuona. Na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Zakari Mwangi. Zakari Mwangi akaiga kuma Huruma marĩ mitambo-inĩ. Suwa kuria, asante sana Gĩkonyo. Yes. Gĩkonyo Mũciri. Ndakuona Njogu wa Magoti na Njogu wa Trench Coats, asante sana Gĩthua Koina wa Kamacharia Rufia wa Wanjiro. Mũndũ gwĩtwo Full Gospelian Ogutu, asante Ibrahim Dongo. Aya nĩ arĩa mekũrĩa Facebook. Yes. Arĩa hega bicake hau. Tugogathiĩ ũka-like. Ugashare. No ga-follow gĩkondo follow ete akwa nĩ page ya Kameme kana ya Paul the producer. Ona kũrĩa Paul the producer. Naingĩre message-inĩ kana mbica yothe ũkuona hau. Comment na ĩgũkuona. John Kanga, asante sana. Roja wa Nyama, mũndũ gwĩtwo Innocent wa Nduthi kuma kũrĩa Jabini, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Mwalimu Maria, asante kuma kũrĩa Thika Mũgũga. Waithĩra Miriam,
Agithio by the waithira miriani ri. Athondekaga ite. Waithira miriani. By the carpenter ne kuri kiria. Ikuri. Carpenter ne gender. Kana carpenter no carpenter. Gucia carpenter ne carpenter. Waithira ne carpenter. Tia ati carpenter digital. No ruwaga ne designer. John Waduthi, asante sana. Lois Moli hamwe na mundu gwitwo Dominic Ng'ang'a waige kiro Majets wa thitima hamwe na mundu gwitwo Magi Favored kuma kuria Githiga na wa Njohi kamwana ka muthamaki. Urona uno ndona mundu gwitwo Henry Mwaniki kuma Nyathuna. Ndona Wellington Muhoro kuma Karati na Gathui-ini Mathira. Esther Muthoni. Ndona mundu gwitwo Datathu kuma Naivasha. Peter Kafesho kuma Sagana Kirinyaga. Ndona Chris Paul Masazu kuma Kangudo. Ndona mundu gwitwo Washira Mukundi kuma Kahatia Murang'a. Ndona David Kagwai kuma Gikuyu. Na niwagithio ni mundu gwitwo Weru wa Ndegwa. Na ndona Henry Ndirangwa kuiga agithiro mamu wao na baba wao mari kuria Gatanga Mafada. Ndona mundu gwitwo Brayo Hunt kuma Nyeri. Na we fan wa muthako wa golf we haririe ni undu wa kirirungano kia magegania gia gicunje gia kana kia Magical Kenya Ladies Open mane mathako marathi na mbere kuria kiharo-ini kia Boabab kiria kia mureto ni PGA thiini wa Vipigo Ridge kaunti-ini ya Kilifi kuma kirambiriirie by the ira kirambiriirie o nginyagia tariki 11 mweri wa February na ni gukorwo na athaki 108 kuma thi yothe na oho hari athaki aya 108 atano ni athaki kuma bururi wa Kenya na ni mehaririirie wega. Oho no hote kwirorera mithako ino yothe kuhitukira Media Max aria magukorwo makimemerekia emwe kwa emwe. Gora tigiti waku thiini wa www.magicalkenyaladies.open.com na ugie na mweke wa gukenera mithako ino ya golf. Ndugate mweke uyu we fan wa golf. No ciongi wa geithia Waithe ni mundu gwitwo Skylark Juguna kuma Bypass ina JCM. Na mundu gwitwo Helen Mwaura kuma Girigiri Ranga. Na ndona mundu gwitwo Isaac Gatimo koiga tune from Pangani Nairobi. Na Peter Mwangi akoiga Peter Mwangi ugati ndire hitha ndihithete no nginya ngomo no tuligarura kamera akoiga ari boy nigetha andu mamenye niki kiria giki kiumire ko na ningi garuruka riu na me ngigarura kamera riu namenya hatigukorwo na mundu wa kumi control no nginya ne ngurutaniria wira ucio no nginya njike ha niguo andu mahote kuona Paul wega na Bishop na by the way kabira no karathie na mbere riu tha ici urugameire ha ndio kuri uguo Man City ni undu wa support. Kumenya uria mbitika ici kana uria maundu maregariura ikira thiini wa thimu yaku download app ya mwanya muno ya K24 Plus kuria kwa Play Store kana Apple Store ya thimu yaku nigetha hote gukorwo ukimenya mbitika ici uria irathie na mbere na ho kumenyithia ati K24 na Kameme TV ici ni station njega muno Ogenda kumenya ciĩgie mathako rwimbo movies thiini wa session ici igiri no wamukire na DJ Afro the Hindi ani undu wa movie agutware mwekwe mweginya kuria guo Sing Hong na Taiwan na TV na thiini wa Pango TV, Star Times na DSTV, Scan TV yaku Tune na ni ukwamukira session yaku endete ya K24 na Kameme TV na session ici no ciamukire thiini wa internet kuhetukira kindu gitagwo live stream. Uswachwe nyuma Scan TV yaku Tune na ni ukwamukira session wendete ya K24 na Kameme TV na no ndakwira gabira no karathi na mbere na twiga turi uko kwa Man City ni na Baby Top eni na riu kwamukira mbitika icio urabatara ku download app ya mwanya muno ya K24 Plus na wina app ino ya K24 Plus
ni uhotaga kurumirira analysis ciothe ona ukamenya ni ha ungiigirira igira thini wa Play Store kana Apple Store ya thimu yaku download app ino ya K24 Plus uhote gukorwo ukirumirira mbitĩka ici cia EPL no geithie ni Karanja Jose ndageithika muno kuma kuri mwena wa Gatundu Gatundu Sound ni wageithio ni mundu wa gwitu gicagi etagwo wa Mbogo Murugu kuma Kairo ku ni Kiru Mathioya we Kairo tagwo wa Mbogo nwa nau haitu ano wageithio ni mundu gwitwo Sam wa USA ndageithika muno Sam wa USA au no ongerera nginia niko igwa ndireigwa riu nikyo ngwanagirira ndageithika muno Sam na Sam efange turenda muthenya umwe ari tuhunjirie ni ndungata ya Ngai Bishop ni ndikuonithania na Sam wa USA ni efange akanjira ndimugeithirie mamu wao tagwo Mary wa Njiro ekwa Mathore na sister yake Felistas Njoroge egithirioni na cousin yake Joshua Kamuitu ekwa Mathore Sam efange haya Bishop Pipingure yes karibu sana thengi muno Paulo na ngacokeria ngatho ni undu wa andu aria othe marathi na mbere gututhikiriria thiini wa kameme kayu ka muingi na thiini wa kigoco giki na Ngai witu aturathime na ni njitagwo Bishop Pipingure na Jesu ni mwathani na kiria kirangania Paulo ni umuthi muthoni uria ena psych ni kinyangera Ngai urogocagwo tene tene tondu uria mwathani akirathimite muthoni ino etagwo February no wanjira next week kwina maundu kwaja ona nginya mwena wakwa next week ri haiya mweri ri tuyohoro Paulo mukurumirira nenda-ini ndukuma atukuruhanie inyu mukire andu top andu digital February babies na next week andu memenyerere Paulo tondu coke githomo-ini andu matigathukie githomo na andu mabangite guthukia na andu matigathukie ihiko ciene marohotwo na andu matigathukie miturire yao muthenya ucio ni muthenya ucio umwe ucio umwe andu gathukie muturire wa mundu njigua andu magurite nguo ndune na cia white nigetha magacitukania na riu kwi mundu nake ugathie Bishop ni tambitie na ready oko kahora ka akiambe arikie bwana utarani mwega muno wahana mukurinuri arauga akurinu me mitambo-ini na mugo chairman wa AIC Heni kuria Heni tugacokeria ngatho ni athikiria ngoni ni rega kuheana karugano kega muno ka Heni rikio tathikiriirie andu akuma Heni ni maragereire expressway aya amatiroe ni rihagio makimaka muno andu a Heni matikirage ukire ndimatware kana atia iwe tometete andu niguo ani kuboro karugano kau ugetha muthoni agwethera nginya ndimubange igirwo Nairobi niki gutari na ngari gutituraga jam ukamathiete thina wokire mathi kurihio kumbe turatiga barathi kuria tuthie tukahe andu aya ni mageithike muno andu aya ni othe ri tiga riu ruciaro ruria rukite ri mathomithitio ni Mr. Mwangi ni head teacher kana ario mwalimu wa kawaida nambiririe guthomithia my brother 1971 na no arathomithia na gethomithia ciana ciake riu Mr. Mwangi riria mekana arathomithia no mundu wothe uthomeire Heni ni athomithia kinya senator witagwo Methu ni athomithia ni Mr. Mwangi akigeithike ari na ngatho cia mwanya maciaro ma wira waku ri tumonaga guku Nairobi turana wega muno tiga no hau turakihingicikite hau kuria
expressway kana no turahige gisikite no mwathani mwega riu Paulo na gacoka ringa ngatho tondu uria athite na mbere gututuga no tugi wa mwanya muno. Yes. And tukurikiria githomo kira twathomaga last week twakirikia ningi tugakioya kingi hindi wengi. Yes. Na muthikiriria wa Kameme kuria guothe ari no nyende tuhoe tutanambire githomo giki nigetha tugitirihe na njira njega muno. Mwathani ndagocokeria ngatho ni undu wa hinya waku uria wi hamwe na ithuĩ ũtukũ wa umuthi. Ndaguthaitha witikire ndeto ĩno Mwathani ndĩmĩarie na ndamĩaria arĩa othe mekũigua Ngai witũ acenjie ngoro ciao na makũhũgũkĩre makwende no matare rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Riu muthikiriria wa Kameme kuria guothe uri ni tukoretwo tukiaria ndeto nene muno, ndeto ya kwaria uhoro wa rurimi kana hinya wa rurimi kana uhoro wa hinya wa ciugo. Na ngiuga uhoro wa rurimi ni wa bata muno kurumenya. Na ngiuga atiriri rurimi rugaga Mwathani agocwo rugacoka ruikarangite ri rukaruma mundu rurimi oro ru. Ta imagine o rurimi oro ru rwaragia kirathimo ringi ni rwaragia kirumi rurimi na mundu ni abatie kurutim kana kurunyita kurwatha. Nikio Daudi ugaga atiriri ati mahinda mangi maria arenda kwaria maundu maria mega ri amaragia no ri araigua tangiaria uru ri akoya ruhiu akaruikia kanua ndakae kwaria undu. Ndakae kwaria undu. Hena mutumia mweretwo atiriri ni muthuri wake watua kurakara ri kana eretwo ni muhunjia wao watua kurakara kugwa kumucii ri ukakunda mai ndukae kwaria no ngana mundu athitwo agakunda mai mundu ucio ni hatari muno no arumane muno. Riu akirwa atiriri wona warakara kunda mai na ndukamerie arogatwe maikare mekanua no na mundu ndagukiaria. Riu ri mundu no nginya amenyerere rurimi rwake rurimi rwake. He kanyamu karia karugamagia meri ya kinya tadu yake iria cikinya Mombatha ri he gicuma nanga kiria kinyitaga meri iyo nanga iyo ri ni gacuma kanini ndigana meri no nigiragia meri ithie ni ra control meri ona barathi ri kwena kiria gikontrolaga barathi kanyamu kanini muno gakoro kanua ndio kana gwetagwo matamu nimo makontrolaga barathi kuria rathie naguo kanua ri kana rurimi rwaku ri rurimi ni ruhorithanagia micii na rurimi no rwakaga. Rurimi ni rutumaga mundu agie na hinya muno tondu ru tukuhuthira tukwo muthi to encourage mundu na rurimi ri no rurage mundu ngoro aigue kinya tatha gitwara muoyo ringi. Ni ndirikanaga anake twathomaga nao ni hena nyamu twakoragwo na yetagwo riri ndika yetagwo gucogera kana kuingirirwo ukaingirirwo na manama he muritu mwe waingirirwo agitiga cukuru. Tondu riria twathomaga ri ni kwari na andu makoragwo na nda mokaga nacio angi ndikana ni nge ndutu riu era gwatiriri mwiritu ucio akarumwo ta makania ke ndikwenda gukitirage magweta haha tondu matwikiria thuri ati ndaira atengerania mutwe-ini wake tari ngari mchongoano yes mchongoano akirwo maguru make aga mahana thitovu akerwa maundu maingi muno akanyururio akerwa mutwe wake uhana githaka uhana githaka hana tari ikengeci mutwe wake ni uria hana agacoka hindi yo ri ringi mwarimu ni arakarire amwikira kihara ndimenya twekiragwo kihara niki ni mwarimu ruci ni twi parade-ini mwarimu ni guka kurore ena magathi macio ndamagurite ma guthondeka kindu kingi amamurite maihara yetagwo untied hair ahoga kimwikiraga ihara akorona untied hair na ciekiragwo Friday tondu na turekereirie njuire kuma mandi kinya Friday tugekirwo ihara. Riu ri mwiritu ucio nigwirwo muno kinya kiria gacukuru class 6 akiraga cukuru no horo ucio githira ono muthi ndimuonaga ndamuonaga menya we warageire 6 no ti tondu wa kindu kingi ni undu wa andu mamucamburiire makimugoithia the muno ona akiremwo ni githomo giake. No ni ndirikanaga the same kirathi ni kuri andu ma encourageirwo muno makigia hinya muingi magithoma magitwika madagitari manene ni undu wa mundu wahuthirire rurimi rwake wega aki encourage mundu
rurimi ni kindu kia bata muno kibatie kumenyererwo. Rurimi ni ho haumaga kirathimo, rurimi-ini ni ho haumaga kirumi. Na reke ngwire mundu abatie kumenya rurimi muno. Na rurimi ruru Paulo uruonaga ni rwituragia gatagati-ini ka magego. Na ni menya ni rumaga na ni rucokaga. Taruo ndiraria ni rurauma rugicokaga na rutiratemwo. Na ruka vibrate. Na rutiratemwo magego me kundu guothe. Unaona? Na gutiri handu rurahutio ni rurahota kwihitha. Koguo ri rurimi ni kindu hatari muno ungiaga kwimenyerera no rucine. Na nikio Bible gwathini ibuku James ati rurimi ruhanaga cinga na ni rucinaga. Ogu rucinaga no rukurehere kirathimo kana no rukurehere kirumi. Na itanathoma Bible tondu tuguthoma thini wa Ifu chapter number 3. Hau no tukwambiriria. Hena mundu umwe wirigite kunyitwo ni andu na hau ahurwo na mahiga na ndari muici no ni rurimi rwa mundu rwahuthikire uru. Okay? Na muthuri ucio ari mwarimu wa high school na ari na nduthi yake. Ngwici ni kindu mweri muthiu ena nduthi yake akiinuka akiuma cukuru akiona handu hombereirwo mundu rahurwo nake na nduthi yake agithie agipaki nduthi yake hau erorere kira kirathi na mbere. Nake mundu umwe ena roho wa saitani akiuga atiriri na mundu ucio uyu turahura ri makoragwo na uria makoragwo na uria no ye ni gukoka gucuthiriria ni mwarimu nake handu ainuke unnecessary battle handu ainuke athia horere na horie meciria ni ndwa biology na kemu curiosity agithi kwenda kumenya niki ki hau niki kirathi na mbere. Nona riu ri riria athia cire gucuthiriria uguo mundu umwe akiuga ona marakoragwo na uyu akikamatwo ni andu aria makimuguthukira. Reke ngwire Paulo ahurirwo kinya thigari igiuka. Mwarimu ahurirwo kinya thigari igiuka na matira kumutiga athire gitengera he thigari akinyita muthigari umwe na no maramuhura. Thigari ikigeria kuikia bunduki iguru no maramuhura kinya makimunyita makimuikia ngari kia hinya magithi nake makiura. Ngari ikihuragwo na mahiga nduthi yake akiura na Ngai akimuhonokia agithii thibitari agihona. No umenye niki kiratuma ahurwo ni undu wa mundu umwe uhuthirire rurimi uru. O kiugo tu kinini marakoragwo na uria rurimi rukihuthika uru. Ni andu aigana mathirite ni tondu wa rurimi kuhuthika uru. Ni andu aigana menjera ni undu wa rurimi rwarugamire rukiruta wuira wa maheni mundu umwe akiohwo rurimi rukihuthika uru. Ni andu aigana micie yao ebunjikite ni undu wa mundu wahuthirire rurimi uru akiaria ndeto njuru akiaria ndeto citagiriire akiaria maheni. Mucio uria ukimomoka muthuri agitwo akihorerwo thimu akirwo mutumia waku no menya hindi muthuri aruta wira Mombatha nake mutumia ari na kuria Murang'a. Muthuri akahorerwo thimu akirwo ithe wa Mungai tutimenyaga no tuonaga hau ahituka uguo na hingire mundu airia na geraga hau geti ni hagu no tutimenya kana ni atonya kana tonyaga no nitumuonaga we witwiririe. Mundu wina roho wa saitani tamaka akathukia mucii mwega wina thayo. Mwathani atuiguire tha. He muthuri maugaga atiriri ni gutire mundu nyandikire mutumia wakwa murorage. Mutumia wakwa ndigite washimani na mutikahende to cia mutumia wakwa. He mundu ucio kira kia murakaragia ni undu wa ndeto ciaragio ciigenyo mundu akairirwo kigenyo muci ugathukana family kahurunjuka mutumia agateo ni muthuri kana muthuri agate mutumia ni undu wa tunua andu makora makanitha ni undu wa tunua twandu. Mwathani atuiguire tha. Ngwenda wone ciugo ci haha thiini wa Ayubu 3 muhari wa 1 hau no tukwambiriria muthikiria wa Kameme utege matu maku tondu muthe guo tukurikiriria ciugo iria ciothe wanaria ni ngwenda ucirore na Bible iugaga atiriri kiugo kiria giothe wanaria gia tuhu muthenya uria wa judgment muthenya uria wa ituiro ni ukauga gitumi gia ciugo icio. Riu ni wega wimenyerere muno maundu maria waragia iguru ya muturire waku iguru ria andu aria angi tondu kiugo giothe waragia gia tuhu ni ukorio gitumi gia kiugo kiu wagwetire. Mundu ukirite ndangihota kujanjwo mundu uria araria niwe uhotaga gutwirwo cira.
ciugo iria wanaria cihana atia iguru ria muturire waku, iguru ria ciana ciaku, no cigutwire cira umuthi. Ona he mundu nguga atiriri, nie kaba ingikuite ni undu wa mathina maria aragerera. Ni undu wa ruo ruria ene rwakauga ona kaba itangituraga muoyo. Agacoka hindi Paulo o hindi mathina maria magathira. Tondu mathina matituraga. Thina ndungitura miaka yothe. Thaa ici ni hindi urauga ni kaba ingikuite tondu wina thina. No he muthenya Ngai agakuririkana. Riria Ngai agakuririkana ri, ndukaririkana ciugo iria waririe. Riu ni utongire ni ugeire na maundu manene, no ni uragio ni tumirimu twiho, ni tondu hena hindi werumire we mwene. He tumuru turakugia ni wagi na mutumia mugeikara wega na ni werumaga tene. Reke ngwire maundu macio tangenyita kiugo kia Ngai wambiririe kumabunjanga megutura makugiaga. Angi maragio ni mirimu no ni tondu wa maundu maria maririe, makiririria gukua, makiarira tunua twao, makiwa nie ndire mwega, nie ndire muthaka, nie ndingitikirika, nie ndire mwega, ndikaumira mbere ya andu, ndingithie kwaria, ndigatungata, ona wira ucio ndikauthie, ona ndigathi kwa apply wira ringi, ona ndigathi embassy yo ringi. Mundu akemena na agethura kereria yumi nyingi muno. Utuku wa muthi no nginya ucenjie miario yo, no nginya reverse miario yo ritwini ria Jesu. Thikiriria ciugo cia Ayubu hindi ria arire mathina maingi, agite ciana ciake, agitio tonga wari muingi tondu ko kwari mundu gitonga ari Ayubu. Thikiriria. Thutha ucio Ayubu agitumura kanua akiruma muthenya uria aciarirwo. Imagine Ayubu riria onire mathina maingi agitumura kanua ni undu wa ruo ruria ari naguo, akiruma muthenya uria aciarirwo. We Ayubu agicokia uhoro akiuga atiriri, muthenya uria nie ndaciarirwo urotoma, muthenya ucio ndaciarirwo urotoma, o hamwe no tuku uria woimire ati kuri mwana wa mundurume wagiirwo ihu muthenya ucio urotwika nduma. Ayubu arakarite muno. Arauga birthday yakwa irorumwo. Ona muthenya uria ndaciaragwo, muthenya uria mami na baba monanire, utuku ucio ona guo rogia nduma agikas. Ngai ni amenya gukaurubũia ari iguru na uroaga guthererwo ni utheri. Nduma ri o gwata iria inene ria gikuo irowinyitirira utuike wayo. Ni uture uhimbiirio ni itu. Muthuri araria ti tondu wa kindu kingi, ni undu wa ruo rwa gute ciana, ni undu wa ruo rwa gute utonga, ni undu wa ruo rwa mwiri wake. Mundu gwitwa Ayubu arauga muthenya ucio ndaciarirwo rotoma. Agacoka koiga ono tukuria mami na baba macemanirie ono guo uroriganira urotoma andukanarirwo ni utheri. Ayubu ena bitterness, akiaria ena ruo ruingi. Muthikiria wa kameme, riria mundu aranegena, riria mundu arekas, gutikoragwo gwe kwega, gukoragwo kwina mbara, gukoragwo kwina ruo ruingi muno. Na ni wega rirahitukira morito-ini ukambia kwiyuria kana wi ngwataniro na Ngai kana muhitanie na Ngai. Mwathani atwiguire tha. Riu tuguthoma Ayubu 23 tuthiete oguo na nigetha Ngai aturathime utuku wa umuthi. Ayubu 23 ikauga atiriri. Hindi iyo Ayubu agicoka akiuga atiri. Ayubu akiuga atiriri, ona umuthi ningi guteta gwakwa no kururu. Ndiratiga guteta, ni ruo ruria ndinaruo ni runene muno. Ona umuthi guteta gwakwa no kururu. Ihura riria huritwo Woi, ni iritu gukira mucaire uyu ndinaguo. Ihura riria huritwo ni inene gukira mucaire ndiracaya. Nari korwo ni njui hari ingimuona nginya o hau giikaro-ini giake. Tabotige Paulo. Nui Ayubu arauga atia? Ati nari korwo ni njui hari Ngai ucio ni ingimuona. Nari korwo ni njui hari ingimuonera. To ndina ruo ruingi muno. Ndiraruma kinya muthenya ndaciarirwo na guti undu uracenjia. Reke ngwire muthikiria wa kameme, ni kuri maundu utangihota gucenjia maria me guoko-ini kwa Ngai ndungihota kumacenjia. Amen. Ona kana ni wiki atia, kana ni waria ciugo ihana atia, ona kana ni ruo runenehe, ndungihota gucenjia maundu maria me guoko-ini kwa Ngai. No muthathairie, no murumbuirie, no mwambararirie. Ayubu akiuga atiriri, nari korwo ni njui haria ingimuona nginya o hau giikaro-ini giake
ndatandaia cira wakwa mbere yake ingĩthiĩ ndĩmũnengere cira njiũirie kanua gakwa ihoto njiyũrie kanua gakwa ihoto ndenda kũmenya ciugo iria angĩnjokeria no nyende kũigua ũrĩa angĩnjĩra njigue wega ũrĩa angĩnjĩra na kũgariũrana angĩgariũrana naniĩ no hoti ũcio wake mũnene aruga atĩrĩrĩ no akĩgariũrane naniĩ no agĩũke na thimbũ no oke na thigari no hoti ũcio wake mũnene aca ndangĩũka na hinya wake mũingĩ nĩ kũrũmbũiya angĩrũmbũiya ũhoro wakwa. Mwathani atũiguĩre tha ngwenda tũthome rĩrĩ haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũhari wa 9 na 10 tu nĩgetha tũhoe. Mũhari wa 9 na 10 kauga atĩrĩrĩ ngarora ningĩ mwena wa ũmotho harĩa araruta wĩra na ndingĩmũringia ritho we ekwĩhitha na mwena wa ũrĩo agakĩremwo nĩ kũmuona no rĩrĩ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Rĩu gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ nĩamenyaga njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Arĩkia kũngeria ngoimĩra hana thahabu. Arĩkia kũngeria nĩ ngoimĩra hana ta thahabu. Mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ũtanakinya handũ ha gwĩkas amba ũririkane Jehova nĩoĩ njĩra ĩrĩa ũrathiĩ nayo, na wana arĩkia gũkũgeria nĩ ũkaumĩra ũhana ta thahabu, na ũma nĩ atĩ tũtigũtũra mathĩna-inĩ no tũkoimĩra. Ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai no thikĩrie ciugo ici, mũndũ gwĩtwo Ayubu na agerera moritũ-inĩ maya mothe nĩ harĩ ũndũ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ wĩhande wega ta mũndũrũme tondũ nĩ gũkũria ciũria nawe ũkĩnjokerie. Akĩmũria atĩrĩrĩ ta njĩra kana mbura nĩ ĩrĩ ithe no mũciari wa mbura ta njĩra Ayubu ongorwo nĩ ũkĩũĩ. Agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ thwariga iria ciaragĩra werũ-inĩ rĩ no citeithagia gũciara tondũ we nĩ ũrakiuga nĩ ũkĩũĩ maũndũ tondũ we nĩ ũrakĩnegena. Mwathani atũiguĩre tha. Agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ndombaga thĩ rĩ tondũ we nĩ ũrakĩmenya maũndũ rĩ warĩ kũ? Nĩ wanyitĩire rũrigi nĩgetha ndĩmĩthime? No ngiuga harĩ ikĩngĩ cia thĩ cirĩ foundation ya thĩ ĩkũ tondũ we nĩ ũrakiuga nĩ ũĩ maũndũ itoka cia thĩ ciĩha. Ayubu akĩrwo nĩ Ngai maũndũ akiuga atĩrĩrĩ rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndehumba kanua na guoko gwakwa nĩ njarĩtie na ndikwaria rĩngĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Akĩona ona gwĩkasi gwake ona kwĩruma gwake ona kũruma birthday yake akiuga rĩu nĩ ndehumba kanua na guoko gwakwa akiuga nĩ ndamenya we Ngai ndũrĩ ũndũ ũtangĩka ũrĩa wothe ugĩte nĩ ũgwĩka. We Ngai ndũrĩ ũtangĩka. Ũtukũ ũmũthĩ ngwenda twĩyarĩrie kĩrathimo kĩrĩa mũndũ eyaragĩria tondũ kĩrĩa kiuga mũtumia ũrĩa uraga thakame mĩaka 12 nĩ eyarĩirie we mwene. Ũguo nĩ kuga atĩ na Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ nĩ eyarĩirie we mwene akiuga atĩrĩrĩ ingĩthiĩ hutie gĩcora kĩa nguo yake niĩ ndahona mũrimũ wakwa. Akĩyarĩria kumbe nĩ harĩ handũ mũndũ etĩkĩrĩtio kwĩyarĩria. Kuguo ngĩona ngĩyarĩria na barabara maybe ndirayarĩria maũndũ marĩa ũreciria no nĩ kwĩrathĩra ndĩrerathĩra nĩ kwĩyarĩria nĩ kwĩhunjĩria ndĩrehunjĩria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 103 verse 2 and 3 yugaga atĩrĩrĩ ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra. Agĩcoka akiuga nĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe na nĩwe ũkũhonagia mĩrimũ yaku yothe. Ngoro yakwa goca Jehova. No hote kwarĩria ngoro yaku ũmĩre ngoro yakwa tiga kũnegena. Ngoro yakwa tiga kũnegena. Ngoro yakwa tiga kũnegena. Na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra. Nĩwe ũkũhonagia mĩrimũ yaku. Na nĩwe ningĩ ũkuohagĩra mehia maku mothe. Ngoro yakwa goca Jehova. Na arĩko no hote kwĩyarĩria nĩma wĩna moritũ no tiga kũriganĩrwo nĩ benefits iria Jehova akũheaga. Tiga kũriganĩrwo. Arĩria ngoro yaku ũmũthĩ. Arĩria mũtũrĩre waku ũmũthĩ. Angĩkorwo he maũndũ watuĩria na warora kuma harĩa mũtũrĩre waku wanjanirie na Ngai wona hena handũ ũthiĩte no keyarĩria kĩũndũ gĩtagĩrĩire kĩrĩa gĩkũreheire mathĩna kinya ũmũthĩ ũyũ. Ũkarĩria ciana ciaku, ũkarĩria mũtumia,
ukareria aciari aku. Kwina mundu ugaga nie ndikageithia baba, ndikageithia mami, na akauga ukerehera kirumi ni undu wa ciugo icio waririe. Umuthi ni ngwenda ucenjie ritwa-ini ria Jesu. Wire Mwathani, nie ngoro yakwa rigocaga Jehova. Tiga gwatha ngoro yaku ikage waganu, tiga gwatha ngoro yaku ikage maundu matagiriire, tiga kureherwo mena na ngoro yaku. Areria ngoro yaku umire, ngoro yakwa ni ukwenda mami kia hinya, ngoro yakwa ni ukwenda baba, ngoro yakwa ni ukwenda muru wa maitu, ngoro yakwa ni ukwenda gutungatira Ngai, ngoro yakwa ni ugutura muoyo, ngoro yakwa ni ukona Mwathani. Areria ngoro yaku utuko muthi na warerie muturire waku. Bible yatwira mutumia uria uraga thakame akiareria akiwa ingihutia nguo no kuhona. Wenda mundu mweyareria auge nie ngithie embassy endo ndayo visa wiarerie nie ingithie ingitwara kuo ndaheo itahakanite. Uge nie ngiiga wira nie wira ucio nwatherema. Uge nie ingithie bengi no mahe mbeca na hote kugura ngari. Wiarerie tiga kuregera kuraihu, wiarerie we mwene. Uge atiriri nie Wanjiru ni njui ni ngugia mwana mwaka uyu ungi ihinda ta riri ni ngakorwo ngiongithia mwana. Wiarerie ritwa-ini ria Jesu. Wiarerie atiriri nie no hote guthi kwa Ngai na ndure na ni nguthi kuhunjia thi cia nanja. Nie tene ndoyo South Africa Paulo nigo atiriri ni riria nganeneha ni ngathie South Africa thie ngahunjie murimo ndauga South Africa ni murimo majuu. Tondu ciga kindu giothe kuria guothe kuragerwo iguru no majuu, tondu ona Mombasa no gituika majuu. Riu ri ndicirigia ati South Africa ni majuu. Riu nderaga Ngai atiri ni riria Mwathani ukandathima ni ngathi South Africa, no ni kuringana aria twarikaranagia nao, tondu ndaigua makienda guthi South Africa, no na niguaga gwenda guthi South Africa. Ni andu roceraga nao no woigua undu wiriria guthie kuu. Ndendete muno guthie Togo. Ti Togo. Tugakwira pole Friday na Angola na Madagascar. Igua Angola, Madagascar. Murimo no ni ndaugite wona ndaga visa ya guthi kundu kungi guothe guthi Malawi. Ndaugite uguo andu makanjaga ngakorwo ndi Malawi. Ndaugite uguo tondu mundu ni hota kwiyariria no wiyaririe. Uge nie ndathie embassy yo no ngona visa ritwa-ini ria Jesu. Ndukage na stress, ndukage na pressure. No ngikaimwo ukamenya ritiuma ihinda ria Ngai. Ungikaimwo ukamenya Ngai heno ndwe kwendaga. Andu kana ngiike atukario ni mutwe anga kwina andu maragia, kwina andu marahingiriria irathimo ciakwa. Ukamenya tondu wi wa Ngai, we nduri wa Saitani. Ukamenya kwina undu Ngai arakugiririria. Ruo mutuko muthi Paulo gwenda ni gututongoria no ndona time ya kuhoya ri tukuhoya Ngai nigetha Ngai atuteithie twiyaririe muno hote kuyariria. Auge nie ndi wa Ngai, nie ndiri wa Saitani. Murimu uyu ndinaguo ni ukuhona. Mundu mwe wi gitanda-ini eyaririe. Auge atiriri ona itahunjirio ni mundu, ona itahoirwo ni mundu, ndigucoka kuga ati ni ngukua. Aca ambiria kuga atiriri nie ni njui ni nguma haha ritwa-ini ria Jesu. Amen. Hallelujah. Na muthikiria wa Kameme ngwenda tuhoe nawe we witikitie ati kwina hinya wa gucenjia ciugo. Tuonire last week Jakubu agicenjia ritwa ria mwana wake wetagwo Benioni, mwana wa kieha, agiuka akimucenjia kiuga uyu ni mwana wa guoko gwakwa kwa urio, aritagwo Benjamin. Ngai no acenjie kinya ciana ciaku ni undu wa ciugo cia kanua gaku. Ithaka kirathima Jakubu agicoka akiariria mundu gwitwo Esau kirumi, no agicoka akimwira ungikona ari wega no noge ni cokire ria wina rio ni ukarituta na ni ukarite. Utukwo muthi ngora tuhoe nawe twitikie Mwathani ati ihinda riaku ria kuruta icoki riu ria mathina no rute no rite ritwa-ini ria Jesu. Ni ndagutia Mwathani ni undu wa uhoro ria baba wanjitikiria njeri utuku uyu. Ni uhoro munene muno tondu andu ni merathimaga na tunua twao na makeruma na tunua twao. Angi meyariirie kuhotwo na magatura maria hote. Angi makeyathiriria gikuo Mwathani na maithori magoka kwao. Angi makeyathiriria kuhotwo na gutindikwo muno Mwathani na noguo kuraikara mitura-ini yao.
ona angĩ nĩmaugaga matingĩtherema, ona angĩ nĩmaugaga matingĩona wĩra, angĩ makauga ti athomu, njĩra ciao itingĩhingũka, angĩ makoiga matingĩhona tondũ mĩrimũ ĩrĩa menayo nĩyerirwo ndĩngĩhona. No guoko-inĩ gwaku maandĩko maku matwĩra atĩ we nĩwe ũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Nĩndagĩgũtĩĩa tondũ we wĩ mwega, tondũ no ũhonie mĩrimũ yothe na ĩriganĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mwathani ndarũgama na mũndũ ũyũ wĩna mũrimũ, ũyũ wĩna thĩna wa kunĩka. Ngai wakwa ndagũthaitha, cokania mahĩndĩ maya in the name of Jesus. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani mwega, we ũtũraga muoyo tene tene, we ũiguanagĩra tha, iguĩra mũtumia ũrarĩra tha, iguĩra mũthuri ũrarĩra tha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũtũraga muoyo tene tene. Bartimaeus akwĩrire ũmũiguĩre tha, na noguo wekire ũkĩmũiguĩra tha, ũkĩmũhingũra maitho. Iguĩra ndungata ciaku tha cihingũre maitho ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na nĩtũgũkena. Ĩtĩkĩra kũhutia mĩĩrĩ itũ, ĩtĩkĩra kũhutia meciria maitũ, ĩtĩkĩra kũhutia family citũ, ĩtĩkĩra kũhutia mawĩra maitũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ciugo iria cianario nĩ andũ citwĩgie, nĩndĩrenda kũ-reverse ciugo icio in the name of Jesus. Angĩkorwo nĩ maririe makiuga tũtigatherema, ciugo icio mũthenya wa ũmũthĩ ndaregana nacio katika jina la Yesu. Nĩngũregana na ciugo ciothe iria ciũkaga andũ makoiga ng'ania ndakagĩa mwana. Nĩndacirega in the name of Jesus. Nĩndarĩria mũndũ ũyũ family yake nĩgũkenera kĩheo kĩrĩa ũkũmahe kĩa mwana rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani mũnene wa ita, nĩ kũrĩ andũ angĩ nao meyarĩirie maũndũ makamauma thutha makamatoria, ona ndagĩkeno marĩ na mĩaka ĩrĩa menayo magatorio nĩ maũndũ macio. No rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩrĩa rĩ hinya mũingĩ, nĩngwenda gũkararia roho wothe wa Saitani ũrĩa ũtindĩkaga mũndũ akeyarĩria kĩrumi atekũmenya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na ciugo ici ciario na mũirĩtu ũyũ, nĩkĩo maũndũ make mahĩngĩcanĩte, nĩkĩo mũtũrĩre wake ũritũhĩte, nĩkĩo ageragia kũiga family ĩgakorwo ĩna thĩna. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndagũthaitha Mwathani, mũteithie in the name of Jesus. Na ndariva ciugo icio aririe kũgerera kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũgerera kĩgongona gĩa thakame ya Jesu. Nĩndaregana na mĩario ĩyo katika jina la Yesu. Nĩndaria kĩrathimo, ndaria ũhotani arĩa marumaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩndaria rĩu kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩa marumaga tĩri ũyũ. Nĩndawarĩria kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ mũrathime, ithuĩ tũrĩ arathime, ciana citũ nĩ ndathime, macukuru maitũ nĩ marathime katika jina la Yesu. Twĩ mweri-inĩ wa Februari, Mwathani ngũgũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtuongerera hinya, ũthiĩ na mbere gwĩkĩra meciria maitũ hinya, nĩgetha tũgwĩtigĩre. Nĩndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Na kanua gakwa mothe ndaria mũthikĩrĩria ũyũ kĩrathimo, ũrĩ wĩ nyũmba gwake ararigwo nĩ atĩa angĩka, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte. We Ngai nĩ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, ndamwarĩria njĩra ĩtemeke in the name of Jesus. Ũyũ Mwathani wĩriragĩria gũthiĩ bũrũri wa nanja, nĩ ndamwarĩria na gĩkeno nĩgetha Ngai ũteme njĩra, na nĩ njĩtĩkĩtie angĩkorwo we nĩ wandemeire njĩra, o nowe nĩ ũkũmũtemera njĩra in the name of Jesus. Ndagũcokeria ngatho Mwathani witũ, kũrĩ angĩ me mabũrũri ma nanja maracaya, kwĩ maũndũ maramathumbũra, na niĩ Mwathani ndĩ ndungata yaku ndarũgama nao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ mararũa nao, gũtiramakania nĩ mbara ĩhana atĩa, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ kũrĩ na ũhotani. Ũratwĩra tũrũgame oro ũguo tuone ũgĩtũrũĩrĩra. Mwathani ndaria kĩrathimo na ũtugi waku na ũnene waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndagũcokeria ngatho o tondũ wa mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ, Mwathani no mũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen.
nĩ Jezebeli oigĩte nĩ kũmũraga ekũngũrũ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩgirie na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Nisho kũigua igĩtwa mauru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama kwĩre citiarũmaga ĩkĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya nginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩgirie na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka gĩtũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩginyĩre ningĩ nĩoĩ na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩginyĩre ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra muthikĩrĩria wa Kameme Kayũ mũingĩ tũrĩ ũĩ ithaa rĩrĩ kana ihinda rĩrĩ nĩ tumaga nja wa itoka cia Kenya na rĩu raini-inĩ ndĩna Reverend Hadasa kuma kũrĩa mwena wa Canada. Reverend, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Karibu sana, kanya gaka nĩ gaku ũtũtungate. Niĩ ona ngwendaga gũtĩtĩrithia ũrĩa Bishop auga. Na ũmũthĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria thome maandĩko thĩinĩ wa kĩambĩrĩria na thĩinĩ wa Mathayo, thome tũmĩhari twĩtatũ. Na rĩrĩ ndathoma kĩambĩrĩria 2:19. Na rĩrĩ Jehova Ngai nĩombĩte nyamũ ciothe cia gĩthaka na nyoni cia rĩera-inĩ kuma tĩri-inĩ, agĩcirehe kũrĩ mũndũ ũcio one marĩtwa marĩa egũcitua. Na ũrĩa mũndũ ũcio atuire kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo.
muthikiriria underline hau kiambiriria 2 mweri wa 19 nayo mathayo 12 mweri wa 34 nginya mweri wa 35 ekauga inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nduĩra mwahota atĩa kwaria maũndũ mega na mũrĩ oru nĩ gũkorwo kanua karagia maũndũ marĩa maiyũire ngoro-inĩ mũndũ mwega aragia maũndũ mega moimĩte mũthithũ-inĩ wake mwega nake mũndũ mũru aragia maũndũ moru moimĩte mũthithũ-inĩ wake mũru. Tũgwendaga kuga ũhoro wa Ngai akĩũmba Ngai ndangĩhota kũmba nyamũ aremwo nĩ gũcihe marĩtwa no areheire Adam one ũrĩa agũciĩta na biuga atĩa rĩtwa rĩothe ũrĩa mũndũ ũcio atuire kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩakĩo. Koguo ũhoro wa hinya wa rũrĩmĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria na Ngai akĩhe rũrĩmĩ hinya is intentional ti atĩ nĩ gwĩkora nĩgetha rĩrĩ niĩ nawe tũnyitanĩre ũmbi-inĩ. Marĩtwa marĩa tũhũthagĩra ũmũthĩ maheanirwo nĩ Adam na nĩ Ngai ũkũmbĩte. Koguo he willingly kana endete agĩtua Adam atuĩke part ya kĩrĩa ombire akĩmũhe responsibility ya kũhe marĩtwa. Rĩu rĩ Mathayo akauga atĩrĩ twaragia kuma kũrĩ mũthithũ wa ngoro citũ. Rĩu atĩrĩ Adam nĩ kĩrathi kĩrĩkũ athiĩte nĩgetha amenye ũrĩa akũmeca tamba gũpose ndoithe nĩ kũroteragwo ũgacorerwo mbica ũkerwo nĩ wĩtagwo nyau ũgacorerwo ĩno ũkerwo nĩ ngũkũ. Adam rĩ macabi yarĩ na ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wake. Tũbĩrwo atĩ mũndũ mũru aragia kuma mũthithũ-inĩ wa ũru wake mũndũ mwega aragia kuma mũthithũ-inĩ wa wega wake na mbio kauga ndũngĩtua ngũyũ mũcungwa-inĩ. Ngũyũ ciumaga no ũngĩkorwo nĩ ngũyũ ũrenda no nginya wethe mũkũyũ akorwo ũrenda maembe wethe mũembe so o kĩndũ kĩrutaga nĩguo kuga atĩrĩ nĩgetha ũhote gũcenjia ciugo ciaku rĩ nĩgetha ũhote gũcenjia mwarĩrie waku rĩ no nginya ũngĩamba gũcenjia mĩthiĩre yaku nĩgetha akorwo nĩ ũrathoma kiugo wĩna kiugo gĩa kwaria nĩgetha akorwo nĩ ũrahoya akorwo nĩ ũreneana mbere ya Ngai kwĩna mũthithũ mwega wĩkĩrĩkĩte thĩinĩ waku. Na nĩkĩo mbara ya ciugo ĩkoragwo ĩrĩ mbara ya generation tũratwĩragwo menyera ciugo ciaku menyera nginya nĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ngara makaja tiga kuga ũguo tondũ nĩ bibiuga atĩa rũrĩmĩ nĩ you bridle nĩ thĩinĩ wa James it is intentional kũruoha kana kũrũtame kiu nĩkĩo gũkĩra gwetha kũtame rũrĩmĩ rĩ is something that you do intentionally na hĩndĩ ciothe every now and then. No ũkore nĩ wateretha hana nĩ wateretha hau hangĩ but you consciously come back ũgathondeka. Reke hoye ndikarie mũno. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mbadi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega tondũ wa kĩgoco nĩ wega tondũ wa ngoro citũ tũkũnete nĩ wega tondũ wa bishop nĩ wega tondũ wa gũtwarĩria thengiũ nĩ tondũ wa Paul na Muthoni na Kameme fraternity yothe Ngai mũkĩra ũgocie mũkĩra gĩtĩo twĩgweterera na tũgĩkwĩhoka Ngai na ũgĩtũtara ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ wa gũkũ thĩ Ngai ndakũhoya tũhote kũnyita ciugo ciaku tũhote kũnyita meciria maku tũhote gũikara ta kiugo kwaria ta kiugo ona gũtũra tũrĩ na ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya. Amen. Thank you so much. Na ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie andũ erĩ atatũ. Nĩndarigana kũgeithia my friend Esther rĩthambĩre na Esther is my good friend na ngeithie Tabitha ngeithie my sister Dorcas ngeithie Javan na ngeithie Kamau
ndimere Jesu ni amendete aya mayanko ukoragwo ri Kiroiro kibo hauguo ndimere Ngai ni amendete ikare mari tuned in kameme. Oh yes. Tetere githomo no twire mundu ngigubatara angikuona ku namba ya thimu undu ngibatara ni akunyona mitandao-ini biũ twikuo tukihunjia injiri. Yes. Reverend Hadasa kana Prayer Rain turi Facebook, YouTube na TikTok. Mundu wi Canada 1100 Petrolia Road. Mundu renda namba ya thimu WhatsApp. Nijiraga andu WhatsApp na ndimenya ngoraga andu makihuthira thimu ya kawaida. So wandika thimu ya kawaida da gucokia mundu aka understand. WhatsApp ni 0722 413569. Sokera 0722 413569. Peka mahoya ma thaa 11 o muthenya Monday to Friday. Ukaigira na Zoom tukahoya hamwe na andu matuika kurathimo. Asante. Thank you so much na netwake na muno. Na no muroka? Guka no turoka no turethaga thaga. Ka winter dia me akane kuigwa kaigwa ni muroka kamba kura. Winter. Damaga winter le ukinya ndo ko misima ya Mrs. No dio kana ukigia tukihita Toronto. Ari reda toke hede ya sama. Ari ne garo kakaraba kaya decide koma. Eka toka hede ya sama reguo. To head mataiguana na heho haha. Daga otire heho. Mundu taboni na meja-ri. Nima matigwana na heho. Asi matitwaranaga wega na heho. Nyundo wa migambo ndikore. Kuosha. Ni. Okay. Na understand. Deure basi kiria tugifange na sama. Loko ni muka meci niguo wega. Muthoni akinyete ku. Muthoni haha ni arakuigua na nowe fangi. Muthoni sana ni ndiragura. Muthoni no igua. Ndiragura tuzando. Riu agani ogi ona ni atukaniro. Datu ni dake na ndagukaniro. Wetia kandi jacket. Ede asama gutiga corona jacket. Ndena wada ya security. Era ya kanega kibura swimming costume tore atufire. Makira iri no tukona ni ate. Oyo na bishop ri. Gukira makira no bishop ni atofokagia maguru. Agicutiro igoro wake. Bishop akwenda ke. Bishop dage kira thuti na sama. Ne gwibanga. Kana ne gakofia. Gathuti ndiko kega. Bishop ni oi. Tiga. Ego mondo yeta South Africa. Thank you so much, Reverend Hadasa. Cape Town. Togo paga. Asante. Thank you. Wekaga maondo motui, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakani. Wekaga maondo manene, Ngai witũ, wekaga maondo matheru, ukagegania no Ngai wekaga maondo motui. Wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakania. Iri waku ndũngĩgayana na
na makina gaioke watumine Nebukadineza nyambo ya githaka Jehova dwaragia na mugambo munene dwaragia na kwana marurume waragia na kamugambo gaceke wikaga maundu manene wikaga wikaga maundu matheru ukagegania na Ngai wikaga wikaga maundu matugi wikaga maundu matheru ukagegania na Ngai wikaga wikaga maundu matheru ukagegania na kamakania Neke wonire Jorona nicoke na thutha ire mairogaroga geiguru itorohage ta tugondu enina kwa ikiragaki ithikithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ manene iria inene nĩkĩwonire Jorona nicoke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũgage ta tũgondu enina kwa ikiragaki ithikithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ wĩkaga manene Ngai witũ wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania we wĩkaga maũndũ matugi wĩkaga maũndũ matheru ũkagegania Ngai witũ wĩkaga we wĩkaga Gocai mwathani owe wiki mũtũigwĩritha oya inanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake gocai mwathani owe wiki mũtũigwĩritha oya inanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo haya akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo aya
nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ wambatania nawe o nawe igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinywo igũrũ kũnyambarĩka gwaku ũkamũkinyĩra Ngai nĩegũtwarana nawe mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ kũrĩ irĩma kũrĩ mĩikũrũko kũrĩ mbura kũrĩ riũa ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka gũkirũiaru nĩ gũkugwo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte o nawe igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinywo igũrũ kũnyambarĩka gwaku gũkamũkinyĩra o nawe igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinywo igũrũ kũnyambarĩka gwaku gũkamũkinyĩra o nawe igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinywo igũrũ kũnyambarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wendo waku nawe nĩ wĩkaga magegania marĩa maiyũrĩte ũhoti nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ twahoya ũtaaro waku oro thiĩ na mbere gũtũrathima na ũkũũre aingĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ Mwathani wa matu-inĩ rĩna magerio maingĩ ihinda rĩrĩ rĩna andũ matekwenda ũhoro waku angĩ Mwathani makaiganĩra igenyo angĩ magekanaga ũũru na makoraga arĩa angĩ no Ngai wakwa we nĩ ũtharaga andũ aku arĩa worotete nĩgetha marathime nĩgetha mateithie mĩtũrĩre-inĩ yao macenjia nĩgetha mũgatũra hamwe nao ndagĩkũhoya Mwathani ona ngĩthiĩ kũhoera andũ arĩa mangĩenda gũkwĩhoka Ngai witũ ngwenda gũkũhoya ona ngũthaithe nĩgetha ũmateithie nĩgetha mũmĩo kombo-inĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ amen. Amen. Paulo ũtukũ wa ũmũthĩ tugire nĩ ũtukũ wa kwarĩria ngoro citũ o ta ũrĩa Psalms 103 ĩrauga mwari wa kerĩ atĩ ngoro yakwa goca Jehova andũ kanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa anagwĩkĩra. Mũndũ no wathe ngoro yake na no amĩarĩrie amĩre ngoro yakwa rekanagĩra mehia ngoro yakwa arĩa makũhĩtĩirie rĩ marekere tiga kũmakua ngoro yakwa endanaga ngoro yakwa tiga kũmena andũ arĩa angĩ ngoro yakwa tiga kũiyũra ruo ngoro yakwa goca Jehova. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ũrĩa wothe ũgetĩkia na ngoro yake nako kanua gake kaumbũre atĩ Jesũ nĩ Mwathani nĩ akahonoka. Nĩ ngwenda kũhoera mũndũ wothe ũngĩenda kumbũra na kanua gake rũrĩmĩ rwake rũmũteithie amũkĩre Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yake. Hũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũcokere ciugo ici: Mwathani Jesũ
ndoka mbere yaku nĩngwenda gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia nduĩke kĩũmbe kĩerũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndaumbũra mehia makwa mothe, na ndahoya ũrekeri, ndahoya ũndeithie marĩa mothe ndaneka, nĩndamaumbũra mothe mbere yaku, marĩa mothe ndaneka ũru, ndanahĩtĩria andũ, ndanakũhĩtĩria we Ngai, ndekera mũthenya wa ũmũthĩ, na ũthengie rĩtwa rĩakwa ibuku rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku rĩa muoyo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndetĩkia thakame ya Jesũ, na ndamĩhoka nĩgetha yũke mũtũrĩre wakwa ĩtherie, na nĩgetha nduĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, amen. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wahoya rĩrĩ thutha wakwa, na arĩ hoya etĩkĩtie atĩ nĩgũcenjia mũtũrĩre wake. Ndakĩhoya Mwathani ũromũhonokia, ũrokũra ngoro yake rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, na ĩkorwo na mathĩna mangĩ oro mothe, Mwathani ũromũteithia, no mũtũmĩre ũteithio kuma gwaku matu-inĩ, tondũ we nĩwĩkaga ũguo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Paulo aiko hena mũndũ wahoya ihoya rĩu, yes, na no ende kũnjĩra kana kũnyandĩkĩra kũrĩa arĩ, na njĩra nĩamũkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yake. No nyende kũmũmenya, we wĩ Narok, we wĩ Mombatha, we wĩ Embu, we wĩ Nairobi, we wĩ Thika, kana itũra rĩngĩ itanagweta, ona Naikuru na kũrĩa kũngĩ, kana Meru na kũrĩa kũngĩ, ona we itanagweta itũra rĩanyu, ũkũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ, na ũnyandĩkĩra hau mũico atĩ nĩwahonoka, na namba ĩno ngũkũhe, na namba ĩno noyo mũndũ angĩnyandĩkĩra nayo mũndũ kwenda mahoya. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mabataro, andũ maririe ciugo cigĩtũra ciumaga mĩtũrĩre yao thutha. Ona ũmũthĩ ũyũ mũtũrĩre waku hana ũrĩa ũhana tondũ wa kiugo waririe. Nĩyo nyende kũhoya nawe na ngũtare maũndũ marĩa ũgũgĩka, anĩgetha Ngai atũrathime. Rĩu namba ĩyo yakwa ya thimũ ya mahoya na ya andũ acio mahonoka nĩ ĩno 0721 116644. No ngũcokerere rĩngĩ, yandĩke handũ 0721 116644. Nyandĩkĩra message kwĩ mũthenya na ũhũrĩre thimũ na twaranĩrie nawe, na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩgũcenjia mũtũrĩre waku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, amen and amen. Asante sana Bishop. Thank you. Na turirikanie ũhoro wa gwaka kĩgongona. Yes. Na njokerie Ngai ngatho Paulo, tondũ Ngai atũtwarĩte kuma riri-inĩ ũmwe tũkaingĩra riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩgongona kĩa Hope of Life kwambĩrĩria gũgĩaka, andũ aingĩ Ngai nĩamarathimĩte na njĩra nene mũno. Angĩ Ngai akamahe mĩciĩ, angĩ akamahe buroti, angĩ akamahe mĩgũnda, angĩ nao ciana cio igathoma wega. Rĩrĩa mũndũ ahanda kĩgongona, kĩgongona kĩu nĩkĩmwaragĩrĩria. Na harĩa tũkinyĩtie kĩgongona kĩu, no harĩa tũkinyĩtie harĩa igũrũ, tũharĩirie gwĩkĩra mahiga ta 10 ũguo, tũrabatara tu rori ta 10 cia mahiga nĩcio tũkigĩtie, tũcoka tũkĩre rĩu cuma na mabati, ko tũrabatara mũthanga, thimiti, mũndũ ũngĩenda gũtwĩrĩra thimiti 3, thimiti 5, thimiti 2 na mabati, kana kĩndũ kĩngĩ Ngai angĩkũhe, nĩ hĩndĩ twenda gũthiĩ kũrĩkĩria kĩgongona kĩu rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Na nĩtũharĩrĩirie mũthenya wa kũrehe indo, mũndũ wĩ kũnene na mũndũ wĩ gũkuhĩ. Mũthenya ũcio nĩ tarĩki 3 mweri wa 3, tarĩki 3 mweri wa 3 March o mwaka-inĩ ũyũ, koguo nĩ mweri ũyũ ngũtũrorete. Na no nyende kũnyita mũndũ wothe ũgeni thĩinĩ wa wĩra ũyũ mwega wa gwakĩra Ngai kĩgongona, na no nyende kũheana namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo, kana angĩkorwo no wende kũ-pledge kĩndũ gĩaku, wende kwĩranĩra, no nyandĩkĩre message rĩtwa rĩaku na kĩrĩa ũngĩenda kwĩranĩra, kana nĩ thimiti 2 kana 5, kana nĩ mahiga, tuga tũrenda mahiga rori 10, no ũtũhe mahiga macio horo ũcio thire. Nĩ njũĩ Ngai nĩũkũrathima, na nĩ njũĩ nĩũĩ ũhoro wa kũheana, nĩ njũĩ nĩũĩ bata wa gwakĩra Ngai kĩgongona. Namba ĩno nĩyo yakwa gũkũhe ũkĩenda gũ-pledge kana ũkĩenda kũruta indo ciaku M-Pesa, no namba ĩno kũhũthĩra 0721 116 111, 0721 116 111. Ona no ũhũrĩre thimũ nĩ ũndũ wa igongona rĩu twĩna rĩo,
ria mweri 3 kana tariki 3 mweri wa 3 ungienda guka no ngwirira harĩa kanitha witũ ũkoragwo mũndũ auma Githurai 45 wana wacuka hau mundu harũkaga harĩa kĩanda na bayo yaramithia progressive kana mwena ũrĩa wa reri wakinya hau footbridge-inĩ kanitha witũ wĩ hau hena footbridge hau niho kanitha witũ rĩ nĩ ũkuona mũnene ũrakwo hau wa mahiga koguo ngĩũka no we mũnyiti ũgeni no ngĩcoka ũrie kũrĩa Bishop Pingu ũrĩa hunjagia andũ nĩ megũkuonia kana nĩ andũ anduthi kana nĩ mũndũ ũngĩ oro wothe na mũndũ ona angĩenda gũka Sunday ndĩmũnyitĩte ũgeni na ibada itu yambagĩrĩria the main service yambagĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6 na 45 ũngĩũka tene no ũkore youth service ibada ya mbere kuma thaa 1 kinya thaa 2 ne ũkore ibada ĩngĩ ya thaa 2 kinya thaa 3 kuma thaa 3 kinya thaa 6 na 45 tukoragwo na our main service na Paulo tukoragwo tukiaria ndeto ya gũcokererio ndeto ya gũtuĩka renewed kweruhio rita ringi koguo ni twera andu ukatweruhirio hinya ukatweruhirio honokio ukatweruhirio mihitwe ria twanehita mbere ya Ngai ukatweruhirio maundu maitu muthenya wa Sunday na tukahoya hamwe nawe na woka ukareka amenye ni woka ukoya guoko na iguru ageni makirugama ngamenya ni woka na ni njui Ngai ne agakurathima koguo ni horo mwega muno ucio na mundu ngienda ugoka tariki 3 mweri wa 3 na akiari karibu sana muke twakire Jehova kigongona. Asante sana Bishop. Na no tugoka. Yes. Na tugukunyitirira. Karibu sana. Nginya uhoro ucio kirikirire. Hangikorwo hati no ndungi. No tukirikiririe. Thank you muno Paulo. Na no nyende tukihoe turikiririe wega na mahoya to niguo tukirire mwathani ati ambiriria na ithu na turikiririe nake nitugũcokeria ngatho na horo ucio ugire wa kesha ya Githurai tuguthi kumihoera riu twina andu tuhoyaga nao amwe ni peacemakers ageni agwitu kanitha-ini tukambia guthi kuhoera kesha iyo nigetha riria muthenya tugutangatha Ngai akaingirira ndeto ciothe nigetha maundu maria mwathani angienda mekike magekika utuku ucio ritwa-ini ria Jesu. Amen. Mwathani ndagucokeria ngatho na ndagutia ni undu wa wendo waku ni wega ni undu wa gutuikaria ni wega ni undu wa guturathima mundu na uria ungi tukaria ndeto ciaku tondu ndeto ciaku ni njega ni watwira uhoro wa hinya wa rurimi na ndahoya mwathani tuhote kurira nimi citu kuria guothe turithiaga mwathani uturathime tuhingurire njira twathi twaria na andu magatuhe indo twaria na andu magoka mawira-ini maitu twaria na andu makenda biashara citu ritwa-ini ria Jesu ndagucokeria ngatho ndagutia tondu we niwe Ngai mwega ndakehera muthikiri wa Kameme ka muingi kirathimo giaku uria uma hamwe na ithui na uria gutwarana hamwe na ithui kinyariria kigoco gikiririkirira ndahoya kirathimo giaku mwathani kirathime Paulo mwathani mwikire wega ni undu wa wendo uria enaguo wa gutungatira rathima muthoni rathima gurufu yothe ya timu ya kigoco mwathani romirathima rathima Kameme ka muingi rathima bururi wa Kenya rathima matura maitu mothe kuria mwathani tutungataga makanitha-ini uturathime na maundu maria mothe tugwika wiki ino magongona mothe ona ibada itu muthenya wa Sunday ona ibada ya gukorwo ku thiini wa muthenya wa Saturday aria mathomaga Juma oro marathima kirathima thabarĩ icio ciguthio mwathani aria meguthi mohiki aria meguthi mothoni aria megwika maundu mangi ma muthenya wa umuthi Ngai witu ndahoya kirathimo giaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu nikio ndahoya ndacokia ngatho amen and amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante sana ngatho cia mwanya twa tiriha ikereka ria mbere ria kigoco tutithiete tina mundu gwitwo Muthoni wa Mbui wa Ndirango na DJ Karis turacokererio haha koguo ndukihere mitambo-ini gwa Kameme ka muingi cihandite wega thaa 6 na ndagika 41